very well kana makionete grade icio cikiragwo nicio grade ya bũrũri-inĩ kugo matite grade ya university yes ukimemia ni oka ni ndoka wage si maina no uria urarwo no kihinganda nari ungi no by then makiro hena ile tu atatu marakurura ni information ni nguo ndahuragirwo ni kubanga na mabanganaga uyo kahura weekend ino uyo kahura weekend ino airetu itu kugwe kahika wacoka kagwa so solution ile yari ho jenga yari no nginya njokere na ni njokagiria ngai gatho mu gukonda ciaritwo ni muthuri wetagwo Kimemia na ni ahurukite to muthuri ucio hinde nderirwo njokere ni ahurire my sister wetagwo Wangari uria waugite thie ngacokere akimura Wangari ndirenda kwaria na my son ngineo thimu akijuria ati ndaigua rathire gwikate ndathire gucokera baba akijuria niki kiura thi gucokera ku secondary tutumane ugirirwo tondu ndingenda we ugire we mwenyewe so my father ni very passionate uhoro wigie kwendelea na ni ajuragia kajuria atiriri urenda gwatuika kiwakura ngamwendera gwatuika engineer akajuria o engineering ni uthomithagio secondary na wacoka secondary gwikate niki wagira ku wigi ni guthi na mbere ni ugakora na engineering na kutowi na guku mbere na ndarikia nigetha riu andu manyite tondu nigukona case icio tondu ani ndari shocked ni undu wa grade ndanyite family itu right from my mother my brother na sister ithathatu mari amakuothe na makaiguithaniria obia ile ingihuthika mundu ni egucoka secondary no nginya acokere nigetha thie university no my father in a team of like tuge andu amamekaga decision in a team of andu atandatu plus 1 my brother 7 and my mother 8 ewiki arugamiria akiuga uyu tigana inake thie muthome kianyu so no muthuriki auge mundu athia thome giake uyu mutigane na macokere o kiria we thie gucokere ke mwende gucokera unu wakwa actually ni mentioned ciugo na my sister wetagwo Wangari no akwire ni anjirire wakorwo ni uguthikiriria ugurerwo ni Wangari akuhe nginya mugunda na kirathimo we ngimaka riu no ndatwikire cio ngicoka muci ndacoka my father ni oire maguru agithie kundu gwitagwo Murang'a College of Technology today ni Murang'a University of Technology athie ngika application akidehera application form ngi apply ndio ni gwagikagwo interviews na ni wakiroragwo nigetha ukihota kuingira technical ni koretwo ready to muno ni tugiuka hau nigetha tukinyite technical ni kini koretwo ready to bũrũri-inĩ tondu andu na matiramierewete niki na ukabere koguo my father ni twahotire guthie through ngioywo na ngituika riu ni ndoyo in mechanical engineering production option na reke ngwire muthuri muratanie ngirikia ugora miaka itatu ni diploma yo kau ni hodera kumenya engineering 3 years wauga production mechanical engineering production option ni mathorekaga machine ici itinga meja factory icio rethi machine ni ona korwo yuma haha ingiatiga ndaguthomithia ni wage na diploma ni ndage na diploma haya warikia kuga diploma riu so wage C minus wathie Murang'a riu Murang'a University tha ici yari college yes riu no wage diploma gucoka uthie nako ndarikia karugano heaga andu kamakagia andu muno nikio njiraga youth tu wambere tukambe gutuika shock na aciari metikire kunyita mwana guoko were it not for my father ndari mundu wari mumaku koguo ndingehotire hiko move as fast kaguo da move kana hihi ni kungiarituhire no ndarikia njiraga andu ni ndarikirie thukuru twarikirie igeranio ciothe kuri Thursday Friday kwari na bash ni gwikoragwo na bash ya youth marikia cukuru makera na ihene turarikirie tuthi nyama ni ndiathire bash iyo so on Friday I traveled back home Nyahururu gwitu Nyahururu ni Murang'a ni Murang'a Nyahururu ndathomera secondary na nikuo sister akwa renda njokere ndoima hau ndathie Murang'a town haria ikiri haria town thukuru iyo ndathoma no gwitu ni handu hetagwo Kangari haria Kigumo koguo ana primary thomeri Ikumbi primary school koguo ndathi kwima ndatwara twindo mucii gwitu ni gutuagwa macani njega muthenya ungi kiroko ta mwana wa mucii gutiko kwaririria athuri aria makiria ritu woka na diploma ciaku na kikiria gikabu ni ngioya gikabu wa macani kia macani ngiroka macani ni muthenya uyu gitugitua macani na andu aitu gikinya tha 8 riria kirori gigiuka tugifokera macani kuma hau twarikia gufokera macani sade tugitinda my mother nginya umuthi ni athiaga mass kiroko ni mam ni aturite hoete Catholic ni athia mass every morning so mad ni athia kanitha kiroko ni riria ringire mwango na ni ngwire ndauma gwakwa na ngiuma na bagi kijuria niki ngimwe hitu guthiania nawe umuthi kijuria wathiku
imwe mamire kethi ni nguka ni njengo guo ndaumire mucie ndi ndacoka mucie na wira ni kunjetha unjetha uguo aumire twina yale ukimuri ni wira ni kunjaria unjaragia so ni mucoka ndikuo ndokire industry area uhindi ordinary reginyo umuthi ni mahotete gukorwo mari mbere muno horo wigie technical skills no horo wigie investing in the line of maundu ma technical no uhindi hari undu umwe na njenga ndeke ngwire ungikorwo gutwarithia rithi today walk uthie gate ni ya muhindi umwe ni wenda gutwarithia rithi matitagia andu maratathi muno makwiraga amba uingire haria ecohia cuma ko ni rathire ngirwo njecohia cuma na nikio college ire urathi ni wega ukamerona muno ungithie umuthi Murang'a University uthie ugitwarwo workshop ya ni ndathomeire ya production ungiciria ni kiganda koguo ni ona ngirikia cukuru ni undu uria thirikari ya ni equipete na skill ni ngithi kiganda-ini ndari ani equipment yani kiria drone indo ici muthenya wa mbere umuthi no weri utonya haria achohia chuma ni ngirwo njecohia cuma na ahindi ni very strategic tondu matikuheaga wira ati tari test aca aroraga cuma iria ikwendagwo tha icio ringi ni njengo ukite uga ecoherio cuma ya githii giake iyo nio uneagwo uthukie iyo nio wikaga nayo kiria nio wikaga nayo interview mate cuma ati cia test aca gutiri cuma kwa maigite haria ni cia test oni ndanairwo cuma njecohie ngecohia ukiriga kindu thake ndai customer ari muhurire akeruke customer niwe ukonfirmaga ati we ni wegi ni kwandikwo ati ino ndio ndiraondete na nio ndane na umo uria ngwendaga ya umo uria ngwenda koguo reka tukuhanyukie no wandikwo kwa muhindi no warikia urithie na mbere na githomo giki githomo no nginya tondu ni wakinyire handu ningi na muciari ni very important in the journey of a young person kana in the journey ya mwana tondu my father ni anikorire akinjira mbeca icio urathukuma hindi ru ndukio ndiragura na ndirona tubeca twega riu nie guku Nairobi gutire Nairobi utoe kona itaramenya akinjiro nini ukurureago nini koguo that's make sure that no build githomo gya kuri we young we no hot koguo ndacokire cukuru irio haha githiri etagwo KTTC Kenya Technical Training College that's a teachers college by then no ni gwacinjirio after thirikari riu ni thiete reformete maundu arimu a college magakorwo they are more so of trainers than teachers so umuthi etagwo Kenya School of TVET no ni rokire hindi iretwo Kenya that's a technical trainers college ni thiete karugendo ka reform to na thirikari ni gikite reform nyingi muno ciegi kindu gigwitwo technical education ndathie ku ni ndaumire ndi mwarimu so ugo no guthie mwaka guthie go mwaka ya mwaka then another 3 months for placement au ndarikania nao mwaka ndarikia ndahituka wega ni ungira ndiragwa aya no rikane kurigana na andu a mucii ni ndagwite mandikite we no mauga mwana wake so no arikia rikuria School of TVET ndaingira thiini wa riu ndauma kidogo ndahana ta nguma no hindi no ndathoma School of TVET ni wega ku mention ati no ndiraruta wira light industry duakali ndirakira andu ithii ndaka halas kula karivani kule joyo muno Kariobangi light industry no turatura indo haya twamwikirathi no wira na ndio wira riu tweheria hau warikia ri gucoka guthie nako ndarikia ndokire thukuru ha thutha etagwo Kenya Institute of Highways and Building Technology Kibit thukuru yo neo ithomithagia andu a thirikari aria madira na mabara aria madira no horo wigi construction industry mostly ngiambiria gwithomithia ku na ndambiria guthomithia ndi munini muno ndio rikite miaka 25 acha ndani ndambiria guthomithia miaka 24 ine jeteire wa 25 ko ndaingira kirathi ngeta imwana sema kijana kimwana kiario kanjira sema mzee tondu rukirari gwate ni gikuru kungira Like you keep it no athomithia no aruta wira for some time during that time like juge ndacokire join national service na national service ndathire ngikode ada muthuri urahurukire mweri igiri engineer Moi agaya muige handu ya kwa no tura monitor na turete mathiko-ini engineer Moi ni ajoire wega muno kure kwa national service engineering school haha Mathare kuri nini kuri ndarutirwo wira kumenya mwana aingira amunda gwate na
Jenga National Service nä rutaga na nä må kå må rä me visit nä må rutaga wä ra mwega kå må ndä ciana citå tå gä gä tindä ka kå na reke tweherie gå kå nä å korwo kä ihå ragia nyama koguo no athiä Kenya National Youth Service nä å rä thiä university university no ngå thiä rä u å gå thiä rä o hĩndĩ ĩyo ngĩthomithagia ngĩona ĩhĩ mũrathiĩ mũcemanio na engineer Mwai ũrĩa aretwo engineer ũrĩa aretwo doctor ũrĩa aretwo professor ngĩona rĩu tiroka wega ngĩjoin mo university college yao etagwo Chepkol University which nĩo mĩũĩ constituent college yao ngĩingĩra ngĩambĩrĩria rĩu gũgĩthomera kĩrĩa gĩtwo technology education degree mechanical technology option ngĩka na the beauty of it nĩ ũndũ wa rũgendo rũu nene thiĩte no ndĩrenda mũciari wĩna mwana hihi ũngĩgĩa grade wĩcirie nĩ agwa ndakamake nĩ ũndũ wa rũgendo rũu nene thiĩte nĩ nda examitwo mwaka mũgima koguo nĩ ndiambĩrĩirie mwaka wa mbere tarĩ angĩ tondũ kũrĩ na system cia ũngĩthomera college yagĩrĩire na njengarire gwĩ college itagĩrĩire no ũmenyage wa Kenya nĩ mararũgama agathiĩ akahingũra college akamĩta Kimemia Technical Training Institute njengagoka agathomera kũu ukĩrĩkia thirikari igakũria ĩno certificate warutire kũ mũndũ nĩ marapuriti no ahũra university ĩyo nĩ ndahũra university koguo no agĩa na degree rĩu ndagĩa na ĩno wa thĩinĩ wa mechanical option rĩu ndauma hau nĩ ndacokire ngĩingĩra masters ĩrĩa ndĩragraduate na ĩko graduate graduate akoragĩa na kamomo kau na gũtikiaga maũndũ ta mau no nĩ graduate graduate which I hope nĩ graduate PhD ũkambĩrĩria rĩ immediately when ndarĩkia no nginya njĩke PhD nĩgetha ngorwo na ndarĩkia PhD ngai agĩtũiga make sure nĩ ndafuata education system nduĩke professor so as ciana iria idumagwo in the village twacemania nake ngamwĩra gatigana nacio mwaki ũhoya gũkũra kũrĩ na ndogo niĩ nĩ ndĩ na ndogo kĩa mũico rĩu thaa ici Kimemia rĩkũ Kimemia today ndinakwĩra ndauma youth nĩ ndathire kũndũ gũgwĩtwo Bũrũri-inĩ Technical Training Institute na Bũrũri-inĩ Technical Training Institute nĩ animate mũno it's a center of excellence for building and civil engineering kũu kwĩna macini kari mũno gwakagucia ngĩkorwo na nguhũ gũkĩrĩ andũ marakĩtwĩrorera makĩre kagucia nĩ wega cukuru yake nĩ ĩragĩthiĩ wega kũu nĩ ndakorwo ndĩ mwarimũ ngiuma hau ngĩtuĩka registrar ngiuma registrar ngĩtuĩka deputy principal under mentorship ya mũthuri mwega mũno wĩtagwo Mr. Muchemi ũmũthĩ nĩwe principal wa Kabete National niĩ ũcio nĩ animatete mũno nake nĩ wega gũgĩcokeria andũ ngatho rĩrĩa mwĩ nao ndauma hau ndagĩthire kũrĩa gũgwĩtwo Gĩcũgũ Technical and Vocational College ĩrĩ kũrĩa Kirinyaga County kwa mũthuri ũgwĩtwo Gĩcimũ wakiri Gĩcimũ na rĩu kũu nĩkuo currently the principal tũratindĩka tũtigĩrĩre nĩ twateithia ciana cia kũu cukuru ĩyo ti ngũrũ mũno ĩrambirie juzi twambĩrĩirie fully functioning twambĩrĩirie September na rĩu twĩna ciana 400 rũgamĩra hau tũkwendaga mũthuri ũyũ ambe tambũrũkio ũguo nĩ wega mũno already nĩ ndĩrona andũ mandĩkĩte makauga hey thank you hi Noro it's very encouraging to hear the gentleman who did production engineering I did diploma in mech in Mombasa Poly later I did HND hali gacira kangi ungĩgera takam which is acceptable by government in mechanical engineering and I work in leaking cement industry nĩguo arauga bomageithie ũtũririkanie ũguo twerwo atĩrĩrĩ tondũ we nĩ ũkoretwo mwarimũ thikũ nyingĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũgũaga gũtirĩ mũndũ ũgũaga na nyambe ngeithie rori yothe nyambe ngeithie rori yothe no njamba ya wĩra nĩ ũririe mũthuri ũyũ rĩu ona no kĩonawe wagĩire kĩ niĩ ndagĩire B+ KCSE kũguo wĩthi university straight onawe ugatĩrĩrĩ wĩtagwo ndũng'ũ tondũ ndũrĩ mwarimũ ta gĩtwĩre rĩu we nawe rĩ nĩguo ndakone ta tũima bitina kũguo nawe wagĩakĩ ũtwĩra wagĩakĩ na wakinya nĩguo rĩu tũgĩtonya kũrĩ andũ nĩguo njenga bata wa kĩbindi gĩkĩ nĩ rĩrĩ ũrĩa mũtũmagĩra energy thĩinĩ wa siasa Mount Kenya rĩ at least kaĩ tũmĩri direct hanini thĩinĩ wa gĩthomo tu very good na umenye njenga ona njamba ya wĩra nĩ gũtwĩra yagĩire kĩ ũguo haha nĩ gwĩtambũrũkia tũretambũrũkia ndigakorwo no tũkuga tũkĩrĩ
Well, nitukiuge ni ndagire B+ no ndari Nyandarua High School. Ngigia B+. Ngiuma hau ngithii Egerton University. Ngitio Bachelor of Education in Science. Ngika mathabu na chemistry. Kuma hau ngiuma ngiguo ndakirutire wira wa arimu kidogo kono apostwo dina bago posto tondu no akimenya ndunandiko immediately ni thirikari riu ni gwetha cibarua we wa board good ona ndathomithirie cukuru itagwo Utumishi Academy it's a national school ndathomithagia chemistry Utumishi Academy it's a national school kuma hau na itikio ndagipostirwo riu ni thirikari ngipostwo Laikipia kumara ikipia ngigithomithia na hau Laikipia motetwo eno we motetwo motetwo boys gumo shiriganitie na ngumo hari ya rugongo na twali na muthuri ugwitwo Igura na akiari na haha agashukuru kangi kari na majani riu ndauma hau ri ndetirio ndaingirire guteteraga arutani kiama gia kupet na ndachagurirwo ndika mundu kanini muno I was that 29 years ndachagurirwo ni arutani kupet ni arutani ya secondary okay matetera but ninge gishoka shukuru ngika masters in project planning and management University of Nairobi graduate ndauma hau ri twaenderea gutetera arutani o ngitetagira arutani ri ndawika PhD in project planning and management gishenjia gishoka shukuru rigi University of Nairobi ngika watho degree ngika law watho ngirikia ngithie Kenya School of Law ngirikia riu ndiracokire ni University of Nairobi njike PhD in project planning and management na njike LLM masters ya watho aguo rugo rugendo rwakwa rwa githomo ruhana no ngwendaga kugweta kaundu kanini no igwa rugendo tondu igeranio cikianeo ne Berio Kipsang to kauga atiriri kuma C+ ucio ni mundu wagwa etiguo to C+ acio nio mena grades whether okiria kana gwetirwo karia arenda kandarete ucio no thithina university no ru ici ndaguku thiri otukirikanagia ndu njenga guku ikoyo-ine guku muri ngirivote iti njenga iria irari na mwaka muthiru nuthu irari cia ikoyo-ine 10 counties he kindu ngwendaga kuga jamba na njenga munjigwe haha na muthuri uyu neka wega muno thini wa Basic Education Act gutiri mundu utuikaga ni agwa taru ira ni kurarekererio kigeranio ya kipsea ona andu maranegena gati kiarekererio tuku to tumenyerete kigeranio kiarekererio ni kuoya ciana tugacigirira mugongo tukiugagiriria na mathigi kana gastara di 6 jengari no tuge gaka ni kahituka gaka ni kagwa na ndirakenire muno riria kigeranio kiu kirarekererio kahinda to nigetha tweherie notion atiriri ati riu uyu woyo kana kau kona karia kangi gakioyo ri gaka gatano uyo ona ni kurira gekurira no kana kau gatiagirwo ni kurira tondu na potential ya fori ndirira nurokwo tondu potential ya muthuri uguagire C- konde anurokirwo ai opportunity ambiririo muranga ri ndangikinyite haria kinyite uguo the basic principle no ngirora jamba ya wira na ndwega muno tugathomaga history he report yetagwo yathondekirwo ni muthuri wetagwo Professor Simeon H. Omide 1965 Omide report hiyo ni report ile yale the foundation of education in Kenya. In fact report ishigishuka kugeria tondu ndio Kenya akorwo yagia independence uni endaga ku Africanize kama former basis kana foundation ya githomo. Omide report gave a very good na up to date report ile show they gishukaga they borrow a lot from Omide report niyo yageragia kuria tiriri mwane na potential iriku muthuri uko twamuoire tukiuga ni agwa na tumutiganirie kana age kuona opportunity no gwa line yake ri ni age interest muno na engineering na machine na reading machine na thengio muno irungu tondu Nyandarua High School it was a technical school I did network so I know how to operate a reading machine wanyita kondo aya ni opportunity ya cooperate machine icio muthuri uyu ni kugwa ngiaguire na ateanirio no rire riguriria CBC rokire ri irageragia guturuta from haria tura celebrate ga grade as long as wagia ate kianirirwo tuko waiguo kuma toroka kuwe mwana waku ni haku guku ni TV tukiuragia na radio na ke tukimoyaga na iguru makihuragwo mbica magikaga atia muthuri uyu ndangioirwo na iguru
ona diuka ona korone umuthi kiria kwagio icio kana no yona iguru na B+ na dio iro na iguru oni dio iro haya angoni ni ndio yitu twagikaga out of 700 marks ndari na 559 out of 700 na dio iro na iguru na no wamenya no scorete wega actually leading the student here ma junior nyado high school I was the top student they kamundu kanini muno ugu kiria turenda kuga ni atiriri rekei tweherie notion you know ya being good being stuck na maundu ma grade na maxi rekei turi atiriri mwana uni ati agika wega tumoldi to to moldi rogo now he is already pursuing his we're going to pursue masters he is pursuing his masters nereketie mata graduated weteria ko graduate ateka PhD uri okinake okuona athira ini arts and sports athia excel line iyo ona gwagire whatever grade yagire KCSE kana KCP ningi wone ni excel line iyo uri ungiathie humanities excel line uri ungerio ngo ni STEM sciences taithu sciences engineering mathematics and technology na ke excel line iyo no tutigakodemu mwana na ndirake na muno tondu despite the fact we have these hiccups issue twina cio haha cia CBC these are train that should never stop. It should explore the whole world na kare talent cio she excel in their different fields. Jekata twaka kividi kiagata kiukweli ndona mundu akiwa morning tatuere meciria maigana ona hau Mr. Kimemi I got the same grade and now I am a CPA K with 2 masters. Thanks for encouraging mini geithika ijamba cia rurire jega geithiria Kimemi atwathomaga nake Laikipia High mundu gwitwo Macharia good morning, thank you very much for this encouragement. Nie ndari na D-. Now I'm doing my masters. D-. Na rigo ni masters yake. Na ni gweteterere jega tuhutie kidogo ati ni wega twire mwana uyu uranyita C uranyita D uranyita E ati no uthie university tigucerera uria wagire ati ndathie visiting guthoma we meciragia university no maingirire murango bagithii gucerera aria banyitire ni ndathire university iria kuona ngania ati ni ndathire university kuona ngania witu ciana ici ugati gucera athiaga uthio cio ti example why na D-. by the tero cio terere tero cio wauga na D-. Tania twandikire tu samaria agerega cira kariku na tuku ukwenda gutumire ke atwandikire riri kumagia D- ri niguo rikinya kugia na CPK na kiri tandi atwandikire tu riu ri teke gucokia hanini muciari neugaga atiriri ndirenda mwana wakwa agatuika engineer koguo arenda engineer ria atatwikire athomerwo ni mwana no reke tobe tuge atiriri nikukiriga thina niguo twenda o address riri o address ciana ira ratwirorera na ciari aria metereire reke ciana ciao reke tobe tuge ni ndina munyaka omwe wa gukorwo atiriri ndari murutwa ge graduate ndi muciari na ndi mwarimu na githomo giakagwo ni andu atatu mwarimu muciari na mwana gutie gitaikarire ni ngoreso ndi mwarimu ndari murutwo na ngika kigeranio ngiaga go perform kuringana na bururi na riu ndikire muciari koguo ndirenda gutariria mwana uria wi hare atiriri number 1 ndukagerie gwiciria horo wigi gucokera na ndimahe ngerekano njega maifatha heaga na ninyendete kuthira maifatha to ni andeithirie muno muthuri ucio na thuri munyitagirire ciana mwanyitire ciana cianyu ni guthi kuraihu ni ndi ha ni undu wa maifatha mostly maifatha anjiraga atiriri wathi gucokera ungiko wi ndagitari urerwo mundu thieta no uteme hau ndahitia ke njokere no guo kugatiraga ugitema baba kwari muthomo gwicia ndio ndete maisha autawero uri kwago ari gwa borithi ari gwa CID no gwicia ni akionete ni agithiurukite akerorera maisha muno na kanuti some of these things riu mwana wa mbere ndagekirwo mentality ya gucokera tondu wa mwikira mentality ya gucokera eguturwo iwe ni mundu wa gucoka ucio ndu wa mbere na ciari ndamwira na muri aria manacokerithia ciana yagienda mwana we mwene no ende ni undu wa misinformation tondu bururi urauga nyite na ndai nayo koguo ni kiwenda ni system mu customize atiriri ni ta kuhingiriria nyau kona-ini ndi handu ingigera koguo no nginya coke na gukura you know riu mwana akastomize ni systems ati utanyitite nduri mundu na to ni enda gutuika mundu agagicokera koguo ciana citu itukoretwo ikienda gucokera to ni irenda no ni uria tuigite policies itu na tuigite systems
ati wona ugithoma ugitwi secondary twera gwatiri we endelea na guthaka tu ugathio kangari pori ndio kana we rito hiyo hiyo tugatuka kabete kabete no ragweto eragwo we do ikiogu reka ndo ari hapo na cafeteria mushemi era ciana makire magiria ga 10 yes da cafeteria umuthi ingiikara thi ithondeke syllabus kana kindu tureta occupational standard implement guteithiriria gukorwo makihinya akon ni matunda hau makamatua soda tondu nyamu yo ni empowered muno ni thirikari na mwana ingira kuwi arauma na special skill gwenda kuga ati tugithoma ithu tweragwo uguo koguo ungia misire no wamenyaga ndarorio kangari buri buri technique no gutire mundu wakwirite atiriri ati itura riri gutire mucii o mwana njiraga andu weka building njengai the first customer niwe to niwe dagwa kandu ambe wake yaku so the first customer wa builder niwe himself besherio guthuku baba wake yaku tuone ukiruga the second customer ni kanitha yanyu to ni rake njiraga andu tuthia harambe no thiurore umuthe waihura gutire food wa gicagi utumagirwo harambe utumagirwo kandi no we ndi utumagirwo kandi utware mbeca ciacokanĩrio-inĩ yaguo food stop milioni icio igiri ciarikia kũnyitithanio-inĩ yaguo food no food kiria kite no kurimbo arimbitwo uru attitude kana perception ya tu nayo andu makauga wira wa food ni muru koguo food mwana witu onaga food nderagwo mbia iria food yonaga eragwo no wina hafuroni athomeire ku kangari pole koguo kindu kia mbere kiria gicenjetie muno na kiria gitumite andu ta ithui ni tani kirungarugama na hinya muno ni tondu you can imagine miaka itu college Murang'a ngima kana lower that part yari imwe kirathi gitu twathomire turi anake 16 uhorera kujiguithia no tuvuta wakira Murang'a ngima mwaka mugima turiki that's why musha ina no ginya afura into Kenya okay ateithiriria hari tutarahota ithu turu utire mawira no in reality musha ina arauma China akaingira ndege agoka gwika atia guku lekiona gwira irungu na jamba ira na jenga moiguha actually okay ona tukiuge ona kuhituka tiu ona ucio kugia ni agie ni wega koguo tuge mundu wothe ukahituka ruhe no ginya huri tutirauga ati kuhituka ni ku aca no tucoke tuge atiriri ciana ici tu ciothe ni ciahituka what we are lacking kiria turaga thini wa bururi uyu na riria ndirari minister wa githomo thini wa county government of Nyandarua wiruria ndirarutire munene muno njenga no akugeria actually I made 8 policies that are in paper today 8 policies policy ya mbere ndathondekire ni policy itago revitalization of vocational training centers in Nyandarua it's a policy paper ya makiria ma page igana rimwe ya 64 iria umuthi tungime implement uri hana ni ashenjia the landscape tondekire uguo the minister wa minister wa farafara na public works they deals with the inspection of public buildings na ko approve drawings na everything they how da he ma contractor wira maja kire ndigukihe uyu aja kire kirathi uri ongi aja kire horo haria uri ongi aja jere fara haria dama hewira ri macokaga makagera murango wa thutha ciana citu iria ci polytechnic ri ni ciekuoya ithi ikamwakire acirihe ugatha point ne broker mundu ne broker no anyita mundu ne broker pesa ni ciakwatwo ni thirikari no resource human resource iria arahuthira ri ni yakwa ningi agerera murango wa agucoka uguo nyingi ciana ici no ega to ni magithukumaga kanyamu ngicoka ngithi ngikora governor ngimuria trade how comes contractor ya ndirahe wira ri neo maroka makoya ciana citu cia polytechnic agoda mahe aja kire horo ya Kipipiri youth vocational center ekuya contract ni ari milioni 10 no hari milioni icio 10 ri ni ekuri hari ngiriba ndo ni ekuri ha manson ni ekuri hari electrician ni ekuri ha plumbers ni ekuhuthira ta milioni 4 hari ciana icio kumariha riba iria megukorwo makihuthira na material actually it's 40%. It's 40%. 40% on labor. Gira governor atiriri kai tutangigika uguo nyamu ino tumigae maita meri tutigakiurage private sector nigetha magithrive na on the other hand nigetha to achieve optimum result hari thirikari itu kai tutangihe polytechnic citu cio nyene ciake
get the point nuthuri akondirenda gwaka horo ithano ithathatũ ithatũ he private sector ici ingĩ ithatũ Kipipiri Polytechnic kana Miharati Youth Polytechnic yo nyene ndimihe contract yo yake I would save horo imwe ngo kirathi kimwe ndakagana ngihe private contractor ndaheagwo budget ile ndahitukagirio budget ya 1.4 million dahe Youth Polytechnic citũ cia njakagira na 700,000 I would save half and gwete hau just a minute tiro go kuda kugatiri o kaine kememe kuda kugatiri what we lacked trouga no kinya mwana agie nigetha agie degree niguo na ni agie degree ya gone ya electrical engineering mechanical engineering water engineering plumbing and all that mundu uria technically eko ugu ciana citu ciothe ciathi hare iguru ciana iria technical turabatara haha jenga haha gatagati cia technical ni ciaga fine muthuri uyu ri thaici ni areka degree which is okay no waigua ona ndirona no miaka yake no iragithie he kahinda ria arari na hinya muingi biu ri arari technical na arari na skills ugu tungiamba tu empower polytechnic citu ciothe ciambe cigie skills ri within reduce ntuku reduce namba ya andu aria mena degree turabatara tuihuriririe guku thi aria marenda technical skills na nio mathondekaga kinya machine cianyu design teno wathi ha kugura sofa set irakwo ni mundu utathira university because they have first hand technical skills niho ngwenda kuga ati njenga hindi ya huti horo uria athira gikama nginyagia na policy na ni wekire wega muno tondu you cannot separate policies from what we call politics. That is the truth. Nigetha policy icio iri through ni tondu no ari handu hau. So turenda kuga atiriri Dr. Muria today PS wa TVET arathi na mbere na gusukuma system ire twenduo training whereby mwana 50% jega agaikara kirathi na 50% akorwo ri industry na nikio riu for example ciana icio cia Nyandarua akorwo ni irathi na mbere ndio ikanira na mbere ciana icio no ituike some of the best engineers or some of the best technicians thini wa bururi uyu going forward oro-ini wigie kugia degree tondu handu hau no kwa andu ni maratu mistake ati mundu turauga ndakagia degree no ni ngwenda gukania andu othe tafadhali na no mwitikire tu ndukanathondeke kanitha wa arumiriri atatu na hujia igana tondu gutigakona muhuthu that is the truth no gukihotha kanitha guikarwo atia ndukanathondeke system teo na ni tuwi wega hujia megini go mariteri gatatu matutongorie the same way ndugikorwo na ma principle twendi na ari mweri principle ni umwe akarugamirira andu ingi koguo labor market ikolaga for one senior manager the work several supervisors na the work supervisors skilled technical workers aige muno maretho it's a triangle ikoragwo ri triangle na yo system gitu is an abnormal training system for many years it has been an abnormal training system tondu ithu tukoretwo tugitraini manager maige muno supervisors anini na technical skilled workers anini muno yo kira tumotidio getha praba no kagwa kuwega kwira muferethi uyu ni ukunjetera thiko ithatu ngikagura muferethi ni nguka agathi wira ungi wira uria thie agaikara another week koguo we ni wethe uri kana mai magu kana uri hinguragirwo gatahiria haria matuikiire kana uri kagatia na mundu uri athie university tutiauga ati agirio athie university na ithuĩ tucoke aya manyita ndina tugwakire nigetha riria ukarikia cukuru we njenga ahingura kiganda gia guthondeka miberethi we ugakorwo we manager na wandu aya manage ungigeka degree na gutiri na andu akomanage uguthiku nikio kiratuma iwe Kamaro akeina rwimbo degree ratu akahwa tondu we ndwa trainire andu aria ugoka gwika ate ugoka ku manage wona warikia kuma kundu kuriku kuma kuria number the next one gutiri na mahetia lawyer gukorwo ati no ahote guthondeka ngari yake ni tuonete cases kwina mahitia ati roya ngari yake ngithuka ndarabatara gutinda ahurite thimu jamu ni thika road arauma akamehuta hutia within minutes kamwe kene makinya kamera ata karona gucenjia kuguru imagine ati no imagine je ngoro gamite thika road na thimu ciaku cieri urahure no urahurira makanika wa cuma neno urahurira wa waya to nginya ndui ngari yaku niki githuku magokeri magakora ni betiri kuma ni determine na no nginya ukimari tondu magikinyire no ajito oyu so turenda kuga atiriri technical skill turamithoma tuhote ku propel bururi witu in terms of industrialization
tutirathi technical ati tumedefine ati ni end of month salary we are looking for. No, turenda mundu akorwo atiriri weka kothi yo weka how from where you stand. Tutirauga ati ndwegi ni gwita plumber okay, electrician okay bedroom yaku. No kugo kwino hote ureta mundu okay gucenjerie barubu niki. Have that skill. That's a technical skill. Mundu okage gwa kunyumba wambaye kweheria nguo cia thiini ati ndegetha ndakaino. Ona no mwite kungikorwo ni more technical taru ndenda kwira ni ndekire metal work. Actually ni gwakwa anything about metals. I don't even need anybody to come. Because ni technical skills deki na ndi wakiri na ndi ngota gwithondekera maundu makwa because I did that technical bit. No riu ona no mwite kungikorwo endo uri urendekana ni more skilled na ni urenda more qualification kana more knowledge ya gwika undu ucio. However, as we are saying, it should be a pyramid. Degrees ikorwo ci nini haria muno haha thi tukorwo na technical people na ngo heke ndu njega twagirwo ni gupromote thiini wa bururi wa Kenya na niguo ona nderaga my former governor na on a national government. That is what we need to borrow a lot. Vocational Training Institute, youth polytechnics, ile si kuria mashinani. Unaona tigari weno takabete technical, that's national polytechnic. Na ile era promote gwitu Nyandarua National Polytechnic ijaba yawira. Na kwanywaga kwina Nyeri National Polytechnic. Leave alone the national polytechnics. Unaona the youth vocational training center. Turia tunini twikuria mashinani. Kimwana kia my brother kirathire kireka plumbing. How? Na gitineka kire miaka eno. Plumbing. Na thaici kiretwo haha haria ona gitihurukaga ona nie gwakwa ingigita yuke githondekere miberethi gitionaga time nigitirwo na guku gikani block kinya ciwa ingi blockire na gukuriha ugukiriha goro muno tono rakihurira umuthi gakwira ndio katha inyanya no kinya unjeterere thaici guku kwanyu kungi block ri no mungita muguikara muno mungikona mu take ngwire ne jo njega mana kiuria take ngwire njega ndirekire uguo batuthondekagira ndimonagirira haha hetagwo Ochieng ni akionekaga rĩrĩa akionekaga acokaga agĩkĩambĩrĩria gũgĩtwo nĩ nyandua thũ cia bũrũri rĩu ndũngĩmuona no rĩu rĩngĩ tondũ wekire plumbing rĩ kwĩ handũ ngĩenda akĩonie plumbing no plumber ũngĩ nĩ atĩ akĩrĩtie maĩ tondũ tuoneaga rĩ rĩu niĩ ndĩreruta plumbing njega rĩu reke ngũthekie itanoka rũcinĩ rĩ ndũrega tũheane example nderwo atĩrĩrĩ haga sinki-inĩ rĩrĩ haita maĩ ona nduga cigakwĩha moko niwe no kũrĩa thĩ niwe nĩkĩ haha thĩ rĩ he kanyũmba gako kahana karĩ gagatapu kani ndũikũrĩire no kanobu kani rĩu tiga na haha thĩ rĩ hau bara thiumĩtie thĩinĩ wa the main system rĩ he kanyamũ kasinki ĩyo rĩ gakoragwo haha thĩ kau no kũbataraga kũhingwo no ndũrahinga rĩu rĩ maĩ magũitĩkaga tondũ rĩ tikahi rĩu rĩ no na thuti ciakwa rĩ niĩ no kũhinga hingire ndathiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ rĩu ndĩrauria atĩrĩrĩ kanyamũ gaka nĩko ingĩtĩire plumber na nĩ gũka tu haya na karĩa nyoni agakaumu rĩ ngũthiĩ gũkũ ngũre na njokie no tondũ na interest ya rĩrĩ gũthĩnagio nĩ plumbers to ndageria gwetha njenga mũndũ ũcio ũrageria kũmwetha ndaroneka no ti tondũ nĩ agũthũire no nĩ mawĩra marĩa namo rĩu niĩ mwene ngauga atĩrĩrĩ anga nĩkwambĩrĩria kũruta rĩrĩ gũtumbia plumber wakwa mwene but nĩ handũ ngũragia atĩrĩrĩ tareke tũcoke ha no igua ithuĩ twĩragwo atĩa we ũgathiĩ pori we akoguo ũrathaka na gĩthomo twĩragwo arĩa kerwo ũgathiĩ pori we na theci waigua nĩ ũgathiĩ pori ukagara wiki mentality ya TVETs ihana atia tondu riu we niwe wikuo mentality ya TVETs ihana atia aciari ni mararehe riu ciana ni cianjitie gwitikira ati reke tuge atiriri ni hari njira igiri ungihuthira gutuma mundu etikire undu no force. That's number one. Toria riu twoke maforcaga mbere mang'ang'ane aikie maguru kirai ni getha anyite degree. It was a forced system. Thirikari ya Kenya ni yageririe komba gukorwo iking'ang'ana na gutigirira atiriri ni yakuria TVET institutions ona mbere ya ukekwire igithii gikuria TVET institutions na ngwire njenga umuthe ndurabatara guthii Japan, Philippines ati US kuona
a modern technical training institution. You only need kuma haha oigire haha hegwitwo Nairobi Technical. Wathi wonaga tawe kiganda-ini. Uthie thukuru iri na guku thiine muno etagwo rari. Haha rugo. Yes. Uthie tuke urigwo atiri am I in Kenya? No, unfortunately we are a little bit ignorant we Kenyans. Ugithita Nyeri huthire example ya Nyeri toni gikoretwo Nyeri. Nyeri iri na institutions ciina equipment of state of the art. Equipment uramirora ukona ino ni wereke ganda-ini. Institutions ithathatu. Nĩ irĩkũ icio? Institutions icio tuli na Kieni. Kieni ni cukuru nene muno. Wa Kieni? Yes. Na equipment ile ile kũu ungithie kũu you'll get shocked. Nĩ tũthie kũrũ gwĩtwo Mathira. Mathira TVC. Umuthi the most recent modern technology ya welding. Ungenda guthomera kana ungenda mwana waku athomere te utiro guthie gucarĩrĩria cukuru na kũu. Thie Mathira. Mwana waku gũtirĩ kĩndũ atangĩhota gũcinda bũrũri wa Kenya. Athie Mathira. No wona harĩ eri. Handu gĩthaka-inĩ. Na tondu iriganĩtie na andũ hau gĩcagi na kuma marĩa nini nĩ mambĩrĩirie kuga village polytechnic ihana neno ningi irakirwo haha andu makenderea kuga nie ndirang'ang'ana thie ku na hena kaundu gokite gatarathi wega ati sometimes ni urona mundu akienda ati ndikwenda guthomera Mathira kandi ndikwenda guthomera Mũkũrũi-inĩ gwitu ati ndathomeire natharĩ guku primary guku secondary guku college guku ni ngwenda guthie nja agateng'era in breeding good agateng'era no wega ni ndirarega agateng'era agathie agakora na kwina andu makiri ogi muno urakora for example akogwe thukuru itagwo Mũkũrũi-inĩ Technical Training Institute na agathie akamita ageta yake Mũkũrũi-inĩ Technical College riu mbere yo differentiate ciere ni uingirire no ingirire koguo ni turoria ciari atiri wambe wa sensi cukuru ungithie kundu gwitagwo Mũkũrũi-inĩ Technical Training Institute ni ngoretwo kuu miaka kadhaa the best technology ya kindu gigwitwo civil na building technology iko thietetu urauga horo gwaka guci ni thukuru yo ri githaka-ini uguo thietetu TVC is a center of excellence for building and civil engineering thietetu institutional management uhoro wigie kwenjwo uhoro wigie makeups uhoro wigie nguo Madam Catherine Gikonyo who is the principal there ne gutaririo wigi gwika nyamu icio ni tuthie eno ingi gwitwo Mathenge Technical Training Institute a very big college na ina all the facilities that you require to train as a technical person. The other one ni Nyeri National abayo kire na section icio tondu ya kinyanya ni ngwenda gucokeria muthuri undi mwira atiriri thirikari ikamite up na system muthaka muno through after enactment ya kindu gigwitwo TVET Act in the year 2013 Act number 29 ni atwikire very clear how are we supposed to manage technical education in this country ne kiuga atiriri ati ni gukorwo guge-establishwo gutiari na kindu gigwitwo National Polytechnic no guge-establishwo National Polytechnic ciina mandate yacio na mandate ya National Polytechnic ni go train up to level 7 level 7 is this is almost an equivalent to a degree but mena hinya wa guthondeka syllabus yao na mathondeka syllabus yo ma assess na ma certify ta university that's what many people don't know kugaruta Nyeri Technical ina kirauni kiayo certificate yawe hana ata certificate yao ni accredited such that ungioya certificate ya Nyeri National today uthie nayo Japan uthie thĩinĩ wa Japan ukũikwitirwo na wike mathomo mangĩ kũu bũrũri ũcio koguo National Polytechnics nĩ ciokire gũteithia mũno na irateithia nake kuri na area nyingĩ mũno itarĩ irakorwo ikiformalize bũrũri-inĩ ũyũ for example mũndũ angĩgwa rũĩ na gũkũ gwitũ icagi-inĩ wona kũrĩa nake okagateng'erete akauga tũgerie mwanake akaruga akaingĩra agathia gaikara na kuwa gaikara akauma akauga ndamuona hana ni tucarie andu angĩ tuthie mwana kesho no amuhire certificate is that not a skill tumetaga village divers it's skill when do you dive for got skill kama horo na ngiko tukameta ethambiria kwirutira obethe how ni nita yokaga how ni nita no certify mwana ke ucio yes na Nyeri National ndi guthondeka syllabus yandike atiriri nigetha tugwite diver wigini gukorwo ukihota gwika no ni wicoke ithie ku no ero ni urarutire mere 10 whichever the method mekuhuthira provided it is internationally acceptable na ni agerera kindu gigwitwo Kenya National Qualifications Authority na agerera TVET
ni acceptable gukorwo mundu ucio no amuhe na reke gwira atiriri mistake ya turamake ni kwaga kurecognize andu acio na kwina system irarehirwo ni thirikari iretwo recognition of prior learning na irarehirwo ni recognition of prior learning ni tondu kwi mundu ta ucio aciarirwo kundu kuri roi ruriku akiambia guthambira from shallow waters tuajiste kumbe budidi akithia thiete akibejora mundu na ndari uti mundu wa muthomithiri tondu tungigita mwarimu wao gitiguka wa kana andu ale wegiria hatiari na formal learning mundu ucio ru urenda kuga ndangiruta mwiri ati tondu ndathire cukuru no niguo tutikore ri kimemia ri jenga na jonia kutura tuikirie ri kaundu wa gweta jenga mundu agacuria college guku town yes na kauga na rithi machine acha akwira ukiweke mechanical na mechanical ndio wega biu ni rithi na rithi ni atani mechanical rithi ingiambata ingiambata atia na gorofa ati college yakwa A7 floor na ni thomithagia mechanical engineering kirega tumagori uguo kimemia ri atakata kana Nairobi kirega tumagori uguo kimemia ri ni kaundu kau auga atiriri jenga na turenda kwira aciari itu atiriri TVET tondu ndigucia ndacirora ngajenga twina TVET wakorwo ndirahitia national number of technical and vocational education training institution in Kenya kuma 2013 wako kuru dukaririkano wa Uhuru wa Kenyatta ni horo wa TVET jenga 2013 ciari 753 2014 igoka 755 2015 igoka 874 2016 1300 2017 igoka 1962 2018 igoka 1769 2019 2140 2020 2304 2021 ujega girigire magana mere ma 71 thaici tukiaria ni TVET institutions ni girigire na magana mana mainya na njoo kimemia nayo tuya ngeko twirio tugiuka hajenga ni atiriri ciina capacity ya ciana milioni 2 no ni ciana cigana cieko no ciana ngiri magana matano 1.5 million quarter now ukahaha niguo jenga tuteithia ciarire kaundu wa gweta uga Muranga wauga Mũkũrũ-inĩ ke kaundu wa Mũkũrũ-inĩ technical training institute no mundu agoka agathondeka Mũkũrũ-inĩ technical college kwa mwe ndio na kiharo kuri na kiharo kuri kiharo kuri ya thirikari na mundu now ni wega umeri atiriri akorwo ne ndenda ukahana kimemia ri no thire ruhonge runyitanite na thirikari na nenda thirurukie ndironire TVET ena kirauni gya thirikari. That is the truth. Kera ciari mundu urenda cia mwana wake ndana tonya university ri no nwende kugereria ciana hero hongereta gwatiriri TVET na ti college ya hutia college ya mundu turauga ati no turenda gukuhe webu uma wohoro na haria wagiro no gukorwo githie na no igwa thuri atariu no igwa kimemia njira serikali yagereire niguo ono ungekana uma guthi gucaria wira handu ni urona ni ira tathi riu rina wigiririki waku mahando hana good reke makaida kimemio shokeki ona problem ona issue jenga na jamba ya wira ni riri ona issue private ri on tutige gushikondem tuge atiriri ona cio ni ikorwo ciho as long as they meet standard iria cigitwo cia establishment ya TVET nigetha ndagathie oguo turauga ati athi establish handu Moi Avenue Nairobi gorofa ya kana auga ati ni areka mechanical engineering sport facing ya shuma atwara reading machine which is impossible uguo kiria turenda ri ni enforcement ya kuhakikisha atiriri kaira TVET eno registered kana ya thirikari kana ya private ni a meet the required standards of registration na niho ngukaga njuge atiriri TVET Act ni yugite very clearly for you to establish kana guthomithia mathomo ma college cia Bũrũri-inĩ wa Kenya no nginya o accredit anybody to TVET aciari aitu matiyo that is the information they lack tondu matwara ciana mathia magakora ki building na gwiri atiriri ki building ithaka kinene kana whichever the case yo ti skill koguo ni wingi wathi ku ukoria mwarimu munene wathi ku kimemio kamure mwarimu gwendaga kuona kindu gigwitwo TVET registration tonyana agakuonia TVET registration heke ndugita common sense no donya internet ni ndemiona waigira mutandao-ini ni ukumiona no tari for example tonda kwira kimemia technical training institute ndungimikora tondiri kuo no in reality wathie ground ni urakora ni arathomi koguo no so gwikindu gigitagwo common sense tondu riri
ndurabatara gutinda ukirwo atiriri mundu agithoma mechanical engineering equipment iria arahuthira cingi house wa ina go down so izania washoka wathi kundu ndunakora go down utina workshop then oigira lift wagira lift Wariko go down. Kana ko mutuka mukoyo na bathi mugatwarwo kuria machine icio no ekitundu tugia atiriri for sure investing or establishing a technical training institution is expensive. Now expensive. Let me tell you. Expensive. One lead machine. Tikari una CNC. Today the quality of our computer numeric control machines. Machine that control the computer. Nisho alitoito malavo mwomode. Na serikali ya Kenya ni sigurete. Even the old one, the manual one, will cost you 2 million plus. The computerized machines one would cost 10 million. What business does Kimemia have of investing 10 million to charge you that 1,000 to recover the money? That's what we can realistic. Do come out of my we call them one to get the moon no thirikari ngotagutindika na nda gutagutindika na muno ndio ciothe no ndenda kuga kuri kothi wegi ni urore. Number 2 mundu ni establish college teo kuri kukiri na andu tari no ta electrical department ni gukora shukuru private invested na ina equipment ikota utinya mwiriko so we muciari wa turakwira tukigeranio ni kiragiuka we mbere yo tware mwana cukuru tathie wone kiria arathomithio nakio urauga atiriri tukirekania nawe kimuriri jenga niguo turamera ri wenda twara mwana waku Nyeri Technical kana Mathenge kana guku kwanyu tariu guciria kwanyu gutia Kenya go Kavete tonya Kavete na kwene rege ya village polytechnic kora gwitu kwena icio cia kieni warikia guthuthuania icio ri mwana wako eko nenda guthii thini wa university tonya universities good tuteuga mundu gathie jenga tweterie kigeranio ugithie thini wa Jomo uthie kuria uthie ningi university iria ciekuo uthie wone good na kindu kimwe tukwenda ukindira ni atiriri jenga ni kirauni ona kirauni gya thirikari ta ungira mbeca iria jenga ihuthikite na kumahendia wathani wa Jomo hari kuikoi ni mbeca nyingi muno ciana jenga iria irekire kigeranio na jenga wandikeri niguo andu mamenye kwa turakwira ndeto iciri nona kuma 2022 jenga ciana iria ciagire C joka nathi kugo ni kuga iria itanahota qualify guthie university C plus kana C plus niguo kwa cigana eketu tutarget C plane gucoka nginya E 2022 jenga ri riu githikiriria na ici ciana ciakwa na jenga cianyu ne ngiri magana mugwanja mainyanya 071 it was 80.97%. 2020 niguo tucokie ndo na thutha 2021 ujengari there were 685,881 so it was 82.51%. Uigwe gutire mwaka tutahuraga ite 2020 jengari ni ciana ngiri magana matandatu ma 159 iyo ni 80.97%. ciana ciagire C joka nathi 2019 ciana ngiri magana matano ma 71 na magana mana ma 76 icio ciana percentage ni 81.96%. 2018 jenga ni ngiri magana matano ma 69 827 ala magire C joka nathi 86.31%. 27 ugacoka nathi 2017 ciana ngiri magana matano ma 90 131 iyo yari 88.31%. 2016 ri ni ciana ngiri 84 no ni ngiri magana mana ma 88 150 kugo ni 84.59%. Ugiuka iria nacio ciagiaga jenga riu ciagiaga riu C plus guthie na iguru ri ugukora ire cima ngiri magana manana riu cine ngiri igana ria 73 173,000 iyo ni 19.0%. ire ciari kuo 2021 ri ni ngiri 145 ciagithii ciakina C plus 2020 143 2019 125 2018 90,000 2017 70,000 2016 88,000 magana mebesha riu jenga no na haria ndacire C joka nathi
Bomerugamĩrie ndacio hau tũka merĩ na kuna twambe tũikĩrie coke kainda atarĩ kũnene. Niurenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia hitu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory mali safi kwa bei poa. At Naivas, we're celebrating the new school year with the best back-to-school deals. Feel the excitement of unpacking the best school supplies, the smiles that come with getting the best deals on school essentials. As you walk into the new school year, Naivas is with you every step of the way. Be it in the classroom, the field, or the stage, we are your ultimate stop for unbeatable deals on stationery, snacks, and all kinds of school supplies your child needs to thrive. This back to school, we celebrate you with offers that are wide in variety, quality, and easy on your pocket. Furahia deals kikwetu this back to school, only at Naivas, home of deals. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Weharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin A ĩkorwo ĩkũrũ mũno thĩinĩ wa maembe. Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ kainde mũthomere SMS imwe iria iroka rũcinĩ rũrũ. Mr. Nderito and Mr. Njenga, I sat for my KCSE in 1996, got a C+. My desire to pursue medical course dream never came true. If there's any way to help, I will be glad. Thank you. Osioge, hi, I got C+ and I did degree in microfinance. No, Yarodia, how can I get a job at TVET institution? Oyoge akauga Kariuki Kuma Muranga, akauga I scored a C-, but since finished my secondary back in 2023,
I have never joined school. My career dream is to be an electrical engineer. Please help. Nigwa ado. Todo akarugendo karia twaririe horo wako. Kuituru. Ucio ginake akauga ucio ngerori atirire mundu ina D+ ekuingira atia TVET agirirwo ni kwanjiriria ha ena D+ agirirwo ni kwanjiriria ha ucio ginake akauga Njenga, I got a C+ 2005, was not able to join parallel by then. I started with diploma in Thika Technical. Asoka Kaga, now I'm almost graduating with my master's. I'm through with CPSK, currently doing CPA, aiming to tackle even PhD. Uwore modu da keire hau na asiari uririkana utire mwana ogwaga. Utire mwana ogwaga. Good morning Kimuri. My daughter had an E grade. God made her way abroad. Now she owns a lot through God's mercies. Nakauga ni mwadhani usioge nake akauga good morning Kimuri. I got a D- right now. I've just cleared my master's. Kogo ni mesiria. Good. Ni kumaha mesiria ni. Yes. Na attitude otoria uririe kana cenjetie ni rathie gicenjagia na mostly iracenjia ni wa investment icio thirikari ikirite number 1. Number 2 no gukiri kindu gitagwo incentives. Incentives ni very important. Hau bere thirikari ya Kenya tondu hihi tutia define te wega need ya andu aya a technical skill tondu tutia define te fata wao muno. Hau bere ni twakoraga ati ciana ciarikia form 4 ona gwathio micemani-ini ya discussion andu aria madiscussagwo ni aria mara press on a jump joint admission board. Acio ni andu aria makoragwo in the major discussion. No thirikari ni acokire kiona atiriri na Njenga ni wega turanie kiuria kihuthu unginewa andu 80 na andu 20 wirwo maingirie bara-ini ni amangihotangi my community manager 80 mahurane na 20. So we have 80% ni ira gukinya university na 20%. Tutirauga 20% tutikate care. No hau bere thirikari ya tika care yacio igatiga 80. Some of the reasons ukorwo ikoretwo we muingi tondu watiganiria mundu uyu wamutiganiria gicagi ndoyo uri gwika na ni andu 80 wacoka wathi wa train ni andu 20 wa maiga wega no ona somehow maga wira to matina andu akomanage rigu kende kugia na crime. So reke tuge incentives iria thirikari ithiete ikirite. Number 1, ciana ciria iraingira technical umuthi specifically gwa thirikari ni ira qualify kuheo help tene high education laws board. Yes, tene ithuĩ tũgĩthoma twaiguaga iheanagwo university. Ciana icio ciarĩkia kuheo help igayanĩtio o ta university kuri mbeca cirathiĩ cukuru kuri mbeca irekĩrwo akaunti-inĩ yake cia kuria. Help ikiambĩrĩria gũka technical ndiarĩ na package iyo. Today na package iyo no turathiĩ tukĩgĩaga na some developments. Umuthi ciana cia technical ni iheagwo as an individual ni iraheo kindu gigwitwo scholarship akaheo mbeca we mwenyewe igekirwo cina ritwa ria Njenga kana Waihura akerwo thie uthome na mbeca ici kuria for example Lari Technical and Vocational College. Undu ucio ngi ni kindu gigwitwo access to education no igiukite tondu hindi yo ya ikomura ng'ima gwake na college imwe ni ciana cigana cingĩhotire gukinya haria Murang'a town for example mundu umite kuria Ndaka-inĩ dam haria no ritu munene muno twariema no umuthi Gatanga TVC hau Ndaka-inĩ dam. Yes. Haya wona woka mwena wa Kiharu TVC hau wathi mathio na ngugwetere horo wa mathio ya Njenganire uri thina kuri hitukira mathio ya umuthi ni kiganda gĩothondeki wa ngari with the highest level of equipment you want to think about mathio ya Technical Vocational College. Mathio ya heni ungenda gutrain guthondeka ngari up to standard today urogo mechanic kana engineer makanika wa ngari kana tuge mundu gwitwo engineer uthondeka ngari ndigwiciria na ndikugweta universities no nyenda university ire ngikona equipment ikirite ire mathio ya Noga University of Nairobi. Tabotiki oro hanini Njenga ndahingura riri niguo ututhereria haha giki gigutumaga twire andu Njenga ati muno marumirire kirauni ri ithu tuma na uru ni njira eno
Ungora thini wa CUPS itagwo the Kenya Universities no tonye you can go icon mara kiende kama undu mara mko internet ni mukimoire ungetonya jenga tatonya hau Google yaku CUPS ni KUCCPS itagwo the Kenya Universities and Colleges Central Placement Service. CUPS as a state corporation that provide career guidance necessary kitaka ciana for admissions. We TVET shire warikania na degree ito tauci kigeranio kianerirwo ri CUPS ni cokaga kanira yahikura mahikura platform etugo mwana urenda ko join TVET ri no twanya ha no nio ikiuria ni ati nio system we ni mwekirite thirikari ni ikirite ati thini wa CUPS kuma mwana wa A ginya mwana wa E utiri mwana utego place aigira system ine na a show interest ya kwenda wika kothi fulani thirikari ni ikirite provision hiyo no ni aciari aigana today aria mena ciana irarikirie form 4 cietereire results next week moyo guo tondu watu moyo atiriri waku agwa ucio ti party yake ya CUPS toyithana no tabiri ginya certificate ndakwira kuma reke heana na he ukuritie kiurio ria uma wa D- na tondu wa D- ari iguru wa YE kenjuge uhoro wa YE mwana ichiragire ngiri 48 mwana wa E arikia kunyita E musharirie thukuru technical and vocational college iri hau hanyu ndugathi kana kuraigwa ko ni ukenda kuringana tondu for example no kende eke kothi ta building and civil mutware kuri eri no ende eke akoro ni horo wigi ngari umutware kuri eri mwana ucio akinya kuwe system ya Kenya igitwo progression ni very clear ati mundu anyitire between tuge D- guthi nathi aingagirira level itagwo level 4 aigira level 4 agathoma mwaka tomwe kana mwaka na kahinda kanini aka graduate na level 4 mundu ucio angenda kwendelea na mathomo na niyo retagwo hau mbere artisan certificate dirikana riu githomo ni kiracenjia ni turathi competence based koguo ona technical nayo ni ra prepare ni thirikari gukorwo etereire ciana iria iroka na competencies koguo system ile rathomo today tiria old ile technical muthe ile to CBET competence based education and training CBET aigira ekuigira level 4 arikia a qualify ni undu wa certificate no on level 4 a qualify guthi level 5 iyo ni yoreta go craft mbere na niyo umuthe mundu agira kuigira direct egino uko na D kana D+ toizana kugutire mwana urande gukindira atiriri why na grade handwa ngihatithia yes arikia gwika aigira craft arikia craft mwana ucio ara qualify guthi diploma kana level 6 ageka miaka ingiri qualify guthi university kwa mwana na wari na iye wao watungana nake agika masters ugage ni kuhakanira tondu Kenya na hakindita cia thukire mundu wothe tikite uyu anyitire iye ati ndwari nginya gutwirio le system irauga ukigara ile karugendo kauta kimemia kana irungu tutikore njira njamba ya wira na ni wega tutherie kiwatho TVET icio thomire 2,400 na ni wega you know it's constitutional and it's legal tutikaumeja yale ni maita meri heiria that are governed by the national government yes like the national polytechnics like now ijikuwa example since they are 9 yeah like nisi batete today nishirabatire ni thita ikiagwo chata today ni kidu 27 nishabatire tutona ona karau twina olkalao polytechnic national polytechnic no nyadarwa national ino ya utana kinyanya huru reason ni mulanga ni kurahia ni rombeshuki nona nishabatirite na heige itono wega tukiriti clear demarcation na heige specifically that are managed and financed by county governments. Na nisio nyiki. Plus Riviera National Polytechnic. Ugo demarcation ni haha. That resource area na ni hora igwa giuga ni ho goda kurehe aspect ya kugatiriri. Resource area national government erekira hari national polytechnics. We must make sure resource issue na shiori county government re nishiatweka financed wega nigetha ihote gwikira the same resources to their respective village polytechnics. Tsene sietagwo village polytechnics no sietagwo vocational training centers VTCs gauga atiriri waruga ire iragerio county iria si county actually staff trainers madikagwo ni county in the county government payroll. Number 2 budgeting session ciheanagwo ni county machine session na equipment cia guthoma ciheanagwo ni county he maundu merire nda kurehe haha
washirora nyamu icio ri because like in Nyandarua I had 16 of them actually between 15 and 16 ndramenya ya muico ria koretwo ya PTP rugacoka ngogerera Nyandarua National Polytechnic no National Polytechnic na Kipipiri Polytechnic which was also under national government na rukwena Orokarao Polytechnic which is also under national government na Kinango Polytechnic that was also under national government icio nä rä Nyandarua cia national government no ni ndä na 10 na cigana na ithathatå he machine ciaheanagwo kana mbeca ciaheanagwo twaciitaga grants cikaheanwo directly cigoka hari polytechnic system ino ri ndimenyaga ni atia senate yekire ri igicenjia mbeca ici njega handu ha ciuke directly to the respective polytechnic ya kugura equipment ciokaga county reserve fund ugu chaigirari governor na MCA na thirikari ri okona riu ni cio riu bona mbeca cia kugura mirigi cia gwikira ngari maguta na ki mbeca ici citina kinyira mwana intended nigetha akota gwika atia guthoma ugu tukauga atiriri na ngiandika report to the senate ngimira what we need mbeca ici cituike ring fenced ni kuga atiriri cirigirwo nigetha mbeca ino yokari ndigathi handu hangi ndikambe gutukana na county reserve fund yuke directly polytechnic agwe gutumagwo mirangini polytechnic kana kiveveri ri yetagwo Miharati Polytechnic Kipipiri ni ya national Miharati Polytechnic niyo ya county you can direct neither mwana uria wi national polytechnic ya Nyandarua ri nawe wi mirangini polytechnic kana Miharati Polytechnic my benefit undu umwe ndagatuike disadvantage wa keri kwi mbeca capitation riu no igwa kimemia gitwira atiriri ani marahota ku access help aria na tugitua atiriri be hebesha ndio cia county girishi 50 hebesha ya na 15,000 still hari o mwana ile getha ihane tari cio cia tuition kugura tunyamu turia marenda ciuke ninge directly hari polytechnic other than ninge itukanio na county reserve fund toru ninge cia tukanio ri wakoraga cia na cio county government governor na ki moya bejerezi gukinyira mwana ari 15,000 ri ne ngiri 1,500 icio ingi cia giako icio ingi cia githi kukira ngari maguta kugura ngatheti gwika atia to ni cia tukana na county reserve fund cia ko appropriation ne bunge no taida cia tweka cia maternity mwatumagirwo mugaita maram asa ai no igute ondu neguo uga igura gathire neguo county reserve fund ndakwira atiriri ukora atumia andu ha bia cia guteithiriria atumia igaita maram mwekira kaburo ndakwira atiriri jambe ya wira mbeca yothe ikuingira county reserve fund ithiaga bunge gekirwo watho witagwo appropriation tondu wa wakiriri senator ni maratwirora yes tariria riri senators tariria kinyuai na waririe in fact ne jonyo to na waririe methui na ne jonyo to kwaja chairman wa komite ya bunge ya githomo yes tamere tufatie gwika tondu ici cia kimemia tukudina na by the way icio ni very clear uri PS Dr. Mwaria umwere hena thuri urakorire matari yoru umwere oke kimuri he cira wa TV ngumwe heka tuaga jenga etagwo PS Dr. Mwaria yes umwere turamwenda asante rekenjaririe senate ati ciaka wikira kaburo ni na mututawera mungu ingeje kasabaka chagire kuita counting maigata ni laini beche kuheithia atumia ciana ma beca ciekaga ukanyagio igata ire inge makeanaga makorofe na ngani beca ciekaga atiriri thini wa thirikari cia county beca yothe ekuingira hari county reserve fund no kinya equal appropriation appropriation ki no atho hitukio riu ni tariri ni ndoka ndakune beca hada ne jenga ngiri tuge ngiri taigana rimwe ndamwira jenga njira ena thina wa tha ena thina wa kiratu ena thina wa ki ndamune ngiri igana rimwe no atu atiriri handu ha ngure no ningumwirite ngiri ithano tuli no cio kugura tha wanyita no jenga rora eka mathafu makiona atiri hangure tha ya ngiri ithano to ni werendekana ngure ya meri ngugura na igana haha kiria haha River Road icio ingire ni aguthie bange nacio akamate mucubomo wa muthuria kiinuka iria ingekire ngari yake maguta iria ingeathie kinyuthi na ekiurie kwenda riu nigetha mbeca ici ciuke nigetha irute wira uria intended ri tukira senate atire na jonyo tu niwega iguo mbeca ici ituike ring fence cirigirwo igiukari
iroka a grant condition at directly 15,000 thini wa Nyandarua ndari na ciana 1,000 na magana kenda ma ithathatũ 1,906 ciana iria ciarĩ VTC ati wauga tatika 1,906 ona ciete ciana 2,000 hura maita na 15,000 o mwana icio ni milioni 30 times 15,000 icio ni milioni 30 milioni ici 30 ri cioka ciekirwo county reserve fund thirikari igika appropriation ri ciagaywo ciatigara rĩngĩ by the end of the day ciatigara milioni 2 icio nĩcio ngũgaĩra ciana ũguo mwana ũrĩa wa TVET ile ya national wa Nyandarua National Polytechnic nĩ agĩa na advantage gaka gakwa ke haha Meharati Polytechnic kana Shamata Polytechnic no nyita kana Igorika Polytechnic nĩ kagambia cia gũga finance mbeca iria nacio ngũhetwo cia grant cia kũgũra equipment rĩ tonda ya wĩngĩ cia kũgũra equipment ta milioni 8 rĩ ona cio ciekirwo harĩa ũguo ngũngwendaga kũgũra rething machine teo Kimemi arauga ya milioni 10 kana ona nĩtukuye ya secondary ya milioni 2 rĩ kana 5 rĩ nĩ ndaga ningĩ mbeca cia gwĩka atĩa ndatigĩrio rĩngĩ milioni 1 ugo ndati kwamba kugura rething machines kwamba kugura kindu kingi nagira the best thing for the Senate to do ni ku ring fence besha ici nigetha ciana ici wa mwisho ndagika imwe jegaro igate twambe tuli haigo tunamatwongereirwo igoti ketugenda kimenyithia kia wonjoria nena ndehe buthe wengi niguo buthe wengi tuigirire tukirikiria asante sana ni ngatho nyingi muno thii na mbere na gututumira SMS yanyu 2288 niyo namba itu ya SMS tuikirie tucoke kaida atari kunene. Your forever begins in enchanting Bali. Escape with View Travel's 5-night honeymoon package starting from $1,533 per person sharing. Savor a couple's spa, romantic beach dinner, sunset cruise, thrilling rafting, banana boat fun, and Instagrammable photo stops. Love, adventure, and unforgettable memories await. Bali is calling. Book now, lipa pole pole. Anza mwaka na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Win big in seconds. Aviate ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. No igwatire rwimbo ru rutwike rugambi kana skiza tune ya thimu yaku na ni uhuthu muno ukuhihinya *860 *282#. Ririkana Inoro nikuo mucii wa aini othe. Indo gothokeria wera tiga kutindoke njiguithia already ne ndaigwa nginya uri oranunga njohi uguthi go serve customer hana atia beniwe kondo kugaga ni gukora wewe ukwaja tukenda kumenya ndio ndoka guku ni undu waku uraumire kuri uraumire we nigetha ukewoya thuriene ndirenda oguo ndenda tigana kando nini ndirahota kumibanga na njira ciakwa ndenda gunjire atiriri tungibanga atia tu mweherie. At Naivas, we're celebrating the new school year with the best back-to-school deals. As you walk into the new school year, Naivas is with you every step of the way. Furahia deals kikwetu this back-to-school, only at Naivas, home of deals.
Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu. Tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano. Tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ he tondũ nĩ njũĩ nĩ tũkũrĩkia tũrarĩkia ke twambe twanjĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ. Hello Kimuri, ndereti yanyu nĩ njega. Niĩ kairĩtu gakwa gathomeire cukuru ũmwe wĩ Thĩka agĩka tours and travel, but after attachment alimaliza hapo. So nĩ mũrateithia mũno ũhoro wa kwamba gũcaria gũcagũra kĩrĩa ũkwenda na wambe wone mũndũ ũngĩ wĩkĩte kosi ĩyo na ĩmũteithĩtie atĩa. Rosemary Gatumia kuma Tetu 1 ciana ici nĩ kũrĩkia irarĩkia twatũire tũragio ũkwenda gwĩka kĩ ũhoro wa gũcagũra kothi na gũcagũra kĩrĩa mũndũ angĩenda gwĩka. Nĩ kĩrĩa niĩ ndĩraigua tu ngoro yakwa nĩ kwenda kana no nginagia ngoro na market ati nyamũ ĩno ĩna marketplace ati ngiuma ndirauma gũka gũtinda gũkũ nyingĩ thivo njera ngajĩke atĩa. Actually njenga na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu kĩa mũtumia ũcio. Na tuge ũndũ ũmwe nĩ twakumĩtie mũno mawĩra ma white collar job. Tũrũbũ ũguo rĩu mũndũ aranyona ndĩna thuti na tai. And most of the times no ũkore mũndũ wĩna thuti na tai na ndarĩ na mbeca. No akora makanika kana plumber wĩ harĩa aihũrĩtie manoti ona ngome na ũirori nĩ mahoba ma manoti maihũrĩte aburoni-inĩ nĩ mũhuko ũyũ wa thutha. No we wĩna thuti na tai no ndũrĩ na mbeca. No wega gũtheria hau no ko wĩna tai na wĩna indo. Mwana agĩthiĩ gũthura kothi rĩ eke kothi iria to mũhaka akaringaringa mũrango wa mũndũ andĩkwo no ethũkũmĩre na ani. In fact, that is currently what we are encouraging. Itagwo usable skills. Yes, ati to mwaka ũke gũkũ waringaringa mũrango wa Royal Media kana gũkũ Inoro waga kwandĩkwo mũthenya ũcio nĩ ũkũrarĩa. No ũthiĩ wĩke kaũndũ gaku na skill iria wangĩhire no wani. No he kĩndũ ngwendaga kuga particularly on specialization. Tondũ wathiĩ warora tarĩu na mũthuri ũyũ nĩaga wega mũno maũndũ ma polytechnics, both the VTCs village polytechnics na national polytechnics. Wathiaga ũgakora ona ngũheana mũhano wa iria ndarũgamĩrĩire Nyandarũa ũgakora county ĩna polytechnic 15 no anga nĩ tuge nĩ Mĩrangi nĩ polytechnic kana Kinago polytechnic kana Mĩharati polytechnic ĩraheana mechanical engineering, electrical engineering, clothing, textile and interior design, food nutrition and diet. Ũguo end up ĩraheana everything end up kũheana nothing. Giuga the best thing na gwĩkana nĩ ndathondekire policy PPO like polytechnic ĩtuĩke specialized in a certain area. Koguo wathiĩ village wathiĩ Mĩrangi nĩ polytechnic ĩyo nĩ ya clothing, textile and interior design. Ũguo machine iria tũgũitĩrĩra kũu na resource iria tũgũitĩrĩra kũu nĩgetha ĩtuĩke center of excellence. Tũthiĩ tena yagwetwo ya Mũkũrũ-inĩ speciality yayo nĩ exactly nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo building and civil. Very good. Wathiĩ kũrũ gwĩtwo ko nĩ mathio nĩ twakwĩra nĩ ũhoro wĩgiĩ ngari. Wathiĩ ũhoro wĩgiĩ tondũ ona kĩndũ gĩgwĩtwo ati yenyewe nĩ yaugaga atĩrĩrĩ nĩ kwĩgi establish kĩndũ gĩgwĩtwo centers of excellence ati wĩcua ũngĩtinĩra kũu na ndũrĩ handũ gathi gũthumbana kũu na nyambe Raidon ũguo madam ũcio oria kĩũria kĩu nĩ kĩo ngũgeragia gũclarify ati we onire athire ikora cukuru yandĩkĩtwo Kimemia
ndete kumegweta no akolie cukuru yandikitwo atiriri Kimemia Technical and Vocational kana College ndiritu guidance and counseling agithii akiingira kundu kuu ni no nyende atwire na mwire akainditwo ni atwire andike atiriri certificate yo yandikitwo Kenya National Examination Council kana yandikitwo cukuru yo tondu kuri andu ma produce certificate ciao kuria micii bakahea cia na yo ni matio ifo na tukoketwa graduation no ignorant for sure so tutirauga ati private cina thina no turenda kuga atiriri mono ucio today ni ahuthirire mbia number 1 ndahirwo capitation ya thirikari na thirikari ni aheanaga mbeca hindi yo mono ucio ni arikia ni frustrated how many are we going to allow umuthi kigeranio kiao kiume next week na miaka ina kuma umuthi magakorwo me part of complaining at the na wira tondu ni athire through a bad the training or guidance system now no turarega tukoga muciari ingira kundu ku urore he handu kuragio horo wegie tiriri ugithura college no githura kindu gigwitwo kothi ni wigie ni kurora market availability Kenya begwire no ukorwo no wendete muno gutegura bomb uge guthi guthomera bomb detonation ugategura guthi moragi no toiro Iraq kana shuma nuclear science no weka nuclear na tutira ugati ku mundu reka kothi njuru no weka nuclear science kana dereva mugithi mariku no miugithi ni igana Kenya ni SGR no ni kuri tujoke tunyitane department ya maronira gicuma kiria gwita ni sawa tiga gicuma no no Tigetothiiriri reality turadia atiri market availability dereva wa matatu umuthi agithia thomere dereva wa matatu nake wa mugithi athia thomere wira wa mugithi umwe athie SGR tondu nitukio no gikwandika gutwarithia mugithi uthi uhitirie manager wa SGR agufute nake dereva wa matatu ari sako-ini tutikwenda kumenya niriku ahitirie manager wa sako yo afutwo aroga kuma sako eno o irima riu agathi sako eno rucio ari wira twajitanira we ungithie kuna mugithi waku ugituika washimani na kukonyo gicagi ugage ni da thomeire gutwarithia mugithi so tutirauga ati maira mau matigathomerwo no ugithi guthomera aba we uria atiriri ndathi guthomera manager na gwitu gicagi kuri kiganda kimwe yitagwo u na twathoma management turi andu 10 wathi weka travel yo tugere get tours and travel no nginya wambe we uria atiriri ingime apply ku garuta wira nayo ku na namba igire tugithomithia TVET no ni undu Dr. Moria amekete very clear the first solution after you finish college is yourself mwana turamwe tukamucoke na mathikiririe kuria maraigwo nayo grade ro kunyita guthi kuingira TVET cia thirikari police bone agakwira ati Kenya ni irenda gutuika industrialized na gutigoka andu maumeruraya moke ma industrialized Kenya koguo yo kirikia customer wa mbere niwe yes uthi utigirire Kenya uthi tondu riri aikoti mundu aikarire tha gicirio ria Royal Media kwambiriria ningiriho riu turera mu youth witu atiriri Kenya ni renda kwambia gu produce ngari thibecirio tu gu produce ngari no agirikia kurikia ni agwithia kiona opportunity akandikwo ta riu na reke twarie ma ni wega kugura kuri Saturday no gicugu TVC ni tugakorwo tukikuruti ciana cia guthirura ciana cigana ciana irendeka ciana 1,200 na exercise iyo irekika iraranwo ni kindu gigwitwo diaspora department of diaspora na TVET directorate irekika thiini wa Friday gakorwo Nyeri National Polytechnic ciana ni gakorwo ikioywo Saturday gakorwo gicugu technical vocational college na Monday igakorwo kure Jeremia Nyaga National Polytechnic taikuru kariri ndina fatana kothi ndina fatana kothi to maito magi kura twika ati andu mareci ati diaspora ri no gukwandu kwa micii no guthio korwo we riu hede advertise kothi icio tondu tura technical skills na skills kurendwo electricians mundu ungikira waya na na certificate ka waya ukendo meire kundu accredited tondu certificate ni gukirwo ni thirikari mundu ungikira mai na certificate ya mai mundu ungika mason ni no ngwire in our country today mafundi maitu nakio kurarehwa RPL mafundi maitu maingi na ti maingi matire maratathi ni niki tondu mamenyeire njua kari akiuma ndu ma adoptwo nigetha magene na certification no ciana citu ungitia tari for example riu ditani jikite engineering
it is almost sometimes impossible tondu mwana agiuaga atiriri nie ndikwenda guthi wira wake wa uiro no guo koguo ni ciana nyingi muno iretikira guthie TVET na tukoretwo tukigeria kung'ang'ana nona wathi haria KUPS-ini ugukora hau thi ciana ici ikirasteirwo wega muno ikirwo atiriri kothi ya plumbing ina level 4 ni mundu wai ina level koguo turutirie andu aria mareka degree yes ina level choka tukaikura TVET yes tukathi ginya diploma ginya certificates no ni ciana cigana angiingira mutandao-ini angitikira guthie kurora uhoro wigie TVET eyurie can I go to TVET ni anini muno matiramba gwiciria guo na today mahoya maria maingi mari micii njenga tondu ni tukihoyaga nawe ni uhoire kiroko na no nginya tuhoe na ni wega aciari aingi marahoya ciana inyite God forbid ciana citu ciothe tungikaheo result next week citinyite twagithoma yothe ikanyita ni cigana igetikira tabohorere kimebia ona no agie actually ona no agie tugetiriha no agie na bado eke a technical course toti kuga ati dagia dina tunyuo moko naki no gie na bado jike plumbing as a technical in fact na tigo tu ameario he muiretu wokire oha kimure uthiete ageka masters yake no acokire Kabete technical agithomera uhoro wa ngothi ni kurikana utumane huko agithomera uhoro wa ngothi riu ameraga atiriri murajokia kuma njikara kirathi na mwana we uraumire hai na ni ndakwira ndenda haha no na haha ngothi itanagwo ihuragwo muchumari mau mangi ma this is tannery what is tannery so tabotu na tiriri National Polytechnics 80 developaga ta occupational standard to taru ni kurikana tacienire athire kuri na Nyeri National Polytechnic gucia kimera tathondekerai gakarikara mugacia na ici irageire i na ndi na ki kahana kurikana na uria marenda tiguo ucio ngia respondeiro ndathondekeirwo gakothi kahana uguo arenda reke ngwire atiriri hena registration ni ingi twa propose nigetha riri nona ago ni basic education riri ni kuri KICD Kenya Institute of Curriculum Development area developaga curriculum yothe tukauga atiriri oguo ici cia county turenda gucitua specialized village centers for excellence iga specialize ago ni raini wekagira nigetha resources twekira hau tukona niguo na cio cia national ri taru magoha riri okaga kuhingura Nyandarua National Polytechnic one of the thing augire tondu ndari kuo hindi iyo ndari minister wa githomo Nyandarua hindi iyo augire no nyindi muno polytechnic ino ndemi equip na ndemithondeke wega itwike center of excellence in agriculture nigetha ago ni turenda gwika seed multiplication ito Nyandarua ni kuri waru na ki nyamu icio ciothe murauga ati waru guku ni mboganga ni irabuthanga ni kureka atia Nyandarua National Polytechnic ino tangiuka waru ciothe igoka ikomithagirio guku tugathomithiria ciana kuo ago ni mboga icio murauga fresh vegetable cikiuma iroka ithiete direct airport cigathie Ruraya tondu ni atuika ni a customize na atuika ya go specialize in a certain field ago ni no muthuri auga ya mukuru-ini ra specialize na mechanical tugiati resources tikuga tende ko fato tutogi no ne ko offer at a low scale no the bigger scale like 75% twathie mukuru-ini ngari iria yothe turenda ku innovate tuguthondeka mukuru-ini tuthie kange ma polytechnic tuge na yono ni electricals kana kiria kingi then we specialize in that then the moment twathondeka registration yo tucoke tuthondeke ru through TVET a center for curriculum development urikoraga nirahota nigetha riri gutigakoragwo atiriri curriculum ya mukuru-ini ri tio curriculum ya angima tio curriculum ya Nyandarua ngenga arenda ke na cigo cia kwa ile ingenda kwira andu atiriri number 1 information is power reke twambiririe na hau na nikio ringi urona magicokia tondu ni murehire show ino na ni iramateithia ko ni no njire mundu o muthi ingira thiini wa mitandao-ini kuri na nyamu nyingi mitandao mingi muno giguteithia kana system number 1 ungithie type Nyeri National Polytechnic ni kwiyumiria na wone maofaga ki na wone magiguteithia atia ungitype Kabete ni kwiyumiria ungitype kindu kana Mombasa ungitype KUPS ni ugukorwo ukiingira hau wone ni ndu ira exist thiini wa thirikari haria mutandao ungwitagwo Go TVET ungiingira thiini wa mutandao-ini tocio ni ukuona all that you can be able to benefit from koguo ciari ni matie kuhingira kanyumba makera na ciana ni uranyitire ii ungiteithikira ku to kuri na mikora mingi muno nayo
ikoragwo yu ku deal na such opportunity riu weterere na yo wale kuri mwana Njenga ukunyita grade yake D- na athie cukuru itagwo ugu ndakwira tondu ndatindanire researchire no aciari mari na power na ngirikireria gwenda ku hari muciari wa ngorire rimwe kure mundu very senior adrive te Mercedes yake kwa Bũrũri-inĩ technical akiuga arenda kuona ndio da register akiuga arenda kuona register muthuri ucio aoka ndarirwo ni kiarenda ni inspector theru muno riu ngirigwo ati agira ki guku githaka-ini gutiri rami gutiri kiniki kia murehe twathi naka office yakwa ya register kwa Bũrũri-inĩ technical anjirie nie ndirare kwa ministry ndirerwo agiko ni ukwenda cukuru ina kindu gigwitwo standards of building and civil thie Bũrũri-inĩ ko mundu ucio ni asikite information wanyitha na akinjira ni ndirerirwo guo no ndirenda kuona machine iriko ngimutwara kwi HOD to nandikire specialist wa building and civil head of department akimwira ino machine ikago ino ikago na muciari ucio akira mwana tathi haria admission desk-ini wa admitwo to ni atuika contented no ni aba asset nĩambĩte gũthiĩ kũrĩ ministry atumiro kuba ministry koguo Njenga ayo urabatara kuoka ha Nairobi woke gwa county kuri na maundu mau ni megukwira retha twikagira hana uthie cukuru iyo no ni uru muno gukira kiroko kimwe mwina mwana muthure kothi na mutira kuri ketrarike taithia aya Mike mnatufurahisha kindly ask the speaker aliyepata low grade give his contact please. I have a grandson. I have a grandson. Uragire D+. He's in TVET ni mundu gwitwo an ni joni gutwe namba cia kutukirekereria. Uyo ginake akauga hai Njenga ta njuriria atiriri nie ndiakinyite form 4. Ndakinyire class 8 na dena skill ya refrigerator as a technician. Hiyo ndio hunifanya nikae Nairobi. Na ni dreda nyongerere githomo. No qualify with the technical training o yothe. Kenya beririe noyo warikirie form 4 warikirie 8 ndathire form 4 nyabe njugi atiriri fata wa githomo na thondeka fridge fata wa githomo ti maratathi na ndirauga atiriri ati maratathi ni moru, they are very good. No kiuria ni atiriri we wita mwana warikia cukuru ni uramba ugetikira ati akon form 4 warikiria ati wina ga skill akorwo ni ungegerera akon study wina skill ungegerera na guteithie. So ni very important ukorwo ati mwana uria turadiru nake amenye atiriri besha ukiani nduri uragio maratathi ukorio maratathi ukiingira wira-ini tari Njenga ni wetirio maratathi haria gethini gethini acha nduretio maratathi na tutirauga atiriri ati maratathi ni moru no turauga mundu atigirire ena skill uthie cukuru no athie ndagiritio guthie cukuru tondu wona waingira cukuru ni gukora system ginya mundu wa 80 ni araqualify gukorwa akiingira thiini wa technical through system ya thirikari. Hari ucio wetia namba ni go request ni gukorwo kuri more professional no ngiheana ona yakwa kuheana namba ya office na namba yo ngwiciria ni kumukinyira easier than hihi kuhurira personally no na no akihura no ya office ni 0746 276 699 na jokere Njenga namba itu ya kuria Gicugu technical ni 0746 27 66 99 ya kwa personal gwiciria ngihureo akone arenda more personal, it's better that way ne gucaria ko actually ona ngirikia njuge kiranio ni kirauma next week na by the way ono cio urauga class 8 ciana iria tuyaga muno polytechnic vocational training centers cia class 8 aiki class 8 ni akunyita yes makirina skill akiri skill wala thomithio takiri mathabu sare ni nyita kindu githungu ni secondary no ndaijira college ndanyitire kiria good mundu ucio ndacereirwo na njuge kiranio toni kirauma next week gutiri mwana ukugwa na ngacokeria thirikari ngatho muno tondu ni gukoretwo establishment ya TVETs nyingi muno across the country plus now the county. The only thing that now need to be done naru nikiona ndiroria ma senator ona senator wa taru wa Nyandarua methukinyua wala ikipia njonyu tu ni mambe maikare thi nigetha ma make sure that polytechnic ici ci matura-ini tondu waigua
ono cio wa 8 ona no akege kuingira TVET ino nene nenda National Polytechnic no karia ke haria Mirangi-ini karia ke haria Kibeberi karia ke haria Nyahuru ni kuingira ho noyo na Empire Skills cio tugitira view Jegari na by the way hena mundu wetagwo Reverend James Githaiga Kariuki auga atiriri good morning waihura mwena Jenga praise be to God auga program is extremely good na ne ateithia ciana citu tu kai mutange twitira andu acio muthenya ungi kigeranio kiarikia kuma na Jenga ndikahurwo please mheshimiwa hakwa ndona andika message ajira tageithia Jenga na Nderitu that is honorable Geshimu na ajira show ino very informative na reke njokerie Geshimu ngathomirie ta murutu wa thirikari wa wira Geshimu rira ndathire kunda kuri cukuru itari na standard toilets akite tu ablution blocks na ni supportete ciana muno koguo nikio giatuma ndona message iyo ni ndari request ni gututirie hiyo le ciana ici turukura miaka mingi tunaona kinya president wakiwa gucie Jenga gwitoro ciana makira mamilioni mwaraja mwana ogereire TVET tondu na bias ina mundu ndu wa maundu maria ngoretwo ngiona mundu thiete cukuru itari recognized na iratathi ritakiri accredited ino athiri na mwana hihi ucio electrician kwa muhiano ni athie Europe ciana nyingi muno igiko igithie Europe no atonye thiine wa cukuru cio ciana kuu athie na mbere na guthoma Jenga gitwira haha kwi mundu nginya tu ndiaragie kira Kenya mundu ucio na ndangiendelea nginya guku Kenya ndangithie university ya Kenya tondu hena progression ya kuma technical with university tobe twaginya ni tome discuss public universities to public university hena system very clear ati no ume kurugo gwitwa korona Nairobi Technical oigire tuge Mũkũrũ-inĩ kana Nairobi Technical oigire Nairobi University ugekera inio ugatwike manager no kwi mundu wathiria kiheo certificate teo reke kaide na tukorio na aria mareka uguo please is very bad gukorwo ukimake kindu gigwitwa jokes with life of a human being please santi turekeria hau na tucokie ngatho na kigeranio kia umari tutigagĩuka kudiscuss no tukameta na ningi ona ngociria mheshimiwa niko ndateithia namba yake umwire atunekere namba tukakumenya nao MPs nao marateithia atia gucwa nginya college polytechnic acie ni gucia tukumeta hau wa mubi Eric ajiraga we ara maheciana agaciriki ngiri 10 ngwiciria ni tuko tugitatongoria itu niguo makoro magitumenyithia tuma na Joseph J.I. Kimemia na Ndung'u Kenya Jagarikia pole ni ukuria nyama na mutu no nyama no giorire kama jimaji kiwa kia mwathani Jenga Efeso 5:17 ni undu ucio mutigai kareta andu akigu no ikaragai mumenyete wega uria mwathani endaga very nice ati athuri muriega directio ni agenia muno hihi muthuri wakwa ena miaka 40 no athie polytechnic Kagura tutiuragia miaka tutiuragia ni ndi na record ya guthomithia uria mukuru muno ari na miaka 58 na riu ari wira koguo iyo ndigatire muthuri ucio angorio Mũkũrũ-inĩ Technical ari nginya magatheti-ini ari na miaka 58 twari na Mr. Mushemi tukimuria you serious wenda gutwika electrician akiwa ni ndirathi gwika electrician ati ngandikwo ni ndirathi gwika hiye tondu ni ndiraumire wira kambuni ya ndirari na riu ndirenda gukorwo ngirutira andu wira no thondekere machini yaku hanyama ya ndova uhoro cio tugubanga tuma haja ngatho nyingi muno inyuothe mwako mukiaraniria na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ mwatũtũmĩra SMS nyingi muno asanti sana rũciũ tũtigakorwo o haha rũciũ tugakorwo haha ni muthenya wa Thursday na tugakorwo na marigitari tugakorwo na ndagitari Keno gia Jenga na ndagitari Stephen Ngige gitumire tondu Jenga ni turethukangirie muno reke no kwina mundu warigana tutawa twa cukari aririkana nyama cia hihio Nyeri aririkanagĩra ndawa cia cukari okuria Nyeri mundu ekagwo kemo rĩngĩ nĩariganĩire maũndũ macio mothe Jenga rũciũ tukamahe mweke makorwo magicokerio ciũria ciao asanti mutindie thayo mungĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Thank you sir.